Yes, ndĩrenda twĩrute gũthaka rwĩmbo rwa John de Mathew rũrĩa rwĩtagwo wega wa mũndũ, na rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩkia rwĩkia G, solo rĩ ndikaigua nĩ ĩkoragwo ya ĩno nĩ G, kegua nĩ ũkũrora tu harĩa ndĩrathakĩra, alafu nĩ ũkũhota gwethera string ĩmwe haha ĩgũkorwo challenging kidogo, so nitakuonyesha tu mahali naichezea. Sokera ringi kahora riu solo yake, alafu rhythm ya G haha, G, C, G na D. Ũgĩthaka G rĩ gataka 5 6 5 4 alafu gataka 2 3 na 4, no 2 na 3, 6 5 4 2 3. Ũguo gataka hiyo ni G, gathiĩ C, gathaka 5 2 3 na 2, gacoka rĩngĩ wanyita D rĩ, D ũrathaka 4 3 na 1, alafu rĩ yani okay, strumming pattern rĩ we uria yani gĩtirĩ thĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ fixed ina, yani no ũcenjie kũringana na ũrĩa ũrenda, na no wage kũthaka ũrenda yani venye tu ta feel comfortable yani. Wega mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru, ũtirĩ wathe ũkareherwo igũrũ ndũkae kuona kawakereririe mũno. Ũguo nĩguo rwĩmbo rũu rũrathakwo G, ũgathiĩ C, ũgathiĩ G, alafu ũgathiĩ D. Ũguo wega mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru, gũtirĩ wothe ũkareherwo igũrũ ona, yani hatirĩ atĩ strumming pattern fixed, ĩrĩa ũraigua nĩ ĩraingĩrana na rwĩmbo rĩ ũgĩthaka rĩ we no ũthake ĩyo. Ndigua hau ndongerera ningĩ string 1 na bado nĩ yaingĩrana. Mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru, gũtirĩ wathe ũkareheri igũrũ ũguo. Naigua yani
ina vari tu rugo gukwirite handu ha gucaka guthaka njiri ukongerera handu ha kwambia 2 ri ukambia 1 arafu ri ugithie C ukarikireria na 1 uguo Ini dengan Roy Girana. Oguo. Rega wa mundu ruthakitwo githemba kiuga. Okorwo urenda guthaka solo goka haha njine.